Kumariria murimu wa COVID-19 wakinyire gathuru mundu bururi ukoretwo kiandikithia namba nene ya arwaru a murimu uyu no kuringana na ndumiriri ya ministry ya ũgima wa mwiri iria itumirwo nyumba-ini cia mohoro umuthi bururi ni wandikithitie namba nini kuri andu 271 no monekanite na murimu uyu thutha wa andu 3,746 guthimwo rungu rwa mathaa 24 namba ya arwaru ikirugamira andu 30,120. Andu 268 ni a Kenya, 3 ni a kuma nja wa bururi, kuri 170 ni arume, nayo namba ya atumia ni 101, uria mukuru ni wa ukuru wa miaka 86 na uria munini ni mwana wa mieri 8. Kaunti iria itongoretie ni kaunti ya Nairobi na andu 126, igacokwo ni kaunti ya Busia na andu 18, Kirinyaga 13, Machakos na Narok iri na andu 12, Kiambu 11, Kajiado, Kitui na Naikuru iri na andu 10, nacio Kisumu, Samburu, Garissa na Mombasa cikiandikithia andu 8, Nyeri na Trans Nzoia andu 4, cigicokwo ni Taita Taveta na Lamu iria iri na andu 3, Kakamega na Kisii andu 2, Bungoma, Kilifi, Makueni, Murang'a na Siaya cikiandikithia mundu umwe. Andu 686 nio mekiritwo mukonde gukorwo mahonete murimu uyu, na riu namba ya aria mahonete irugamiire andu 16,656 kuria andu 60 marekereirio kuma thibitari-ini itiganite, guku nao 626 ni aria maramukira urigiti micii-ini. Ona gukiria uguo namba ya aria makuite onayo ni yongererekete thutha wa andu angi eri gukua na gukinyaniria namba ya ikuo guku bururi-ini ari 474. Handu-ini ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kihara.